Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa, ĩĩ ona ihũndũkĩro rĩ, nĩwe Mwathani. Rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ matanya maitũ atĩ nĩ mũkĩrire o wega na harĩa hothe mũrĩ gwĩ thayũ. Ithuĩ gũkũ gwitũ no thũmbĩ na rũhuho, thamu tũkĩrĩ na andũ a kũrĩa kũraugwo mbu. Karibu sana, njĩtagwo Michael Njenga, njamba ya wĩra. Atĩ kwĩ ngi nguo ĩ Kiambu kĩrĩria Koherethu ũrĩa oigĩte. Koherethu. Koherethu 11 yugaga atĩrĩrĩ, ngi nguũ-rĩ, nĩĩtũmaga maguta manungi wega marute kĩheera kĩũru. Marute kĩheera kĩũru. Naguo ũrimũ mũnyinyi nĩwagithagia ũũgĩ na gĩtĩo kĩene. Naguo mũ mũtũ ũrimũ. Naguo ũrimũ mũnyinyi nĩwagithagia ũũgĩ na gĩtĩo kĩene. Actually harĩ translation ĩngĩ nayo yugaga atĩrĩrĩ, eh, nĩ ta ũhukagia kana ũgakomereria. Nĩ ũraigua Abraham Macharia akĩhunjia? Well, tũcemanagia nake o kahũa-inĩ na kĩmũrĩ. Abraham, ta thoma rĩngĩ nguonie ũrĩa Abraham ahunjagia. Ũrauga ũhoro wa Wakiri Macharia? Ĩĩ, Wakiri Macharia. Rĩu tiwe ũthomaga kĩrĩkanĩro he Rĩu reke mũndũ. twacumbanire niĩ rĩu Zakari wa Ndaro. Ĩĩ, rĩu we nĩwe assigned gũthoma kĩrĩkanĩro. Na araugire atĩ kĩremba gĩakwa gĩkohwo-ĩ, tondũ atĩ kĩongo gĩakwa gĩtingĩohwo. Koherethu 11, atĩrĩrĩ, ngi nguũ nĩ ĩtũmaga maguta. Agakinya gwakwa, ngi nguũ. Ehe. Nĩ ĩtũmaga maguta manungi. Ehe. Wega marute kĩheera kĩũru. Marute kĩheera kĩũru. Ugai kĩheera kĩũru. Naguo ũrimũ mũnyinyi nĩwagithagia ũũgĩ na gĩtĩo kĩene. Uga ũrimũ mũnyinyi. Ũguo Macharia ahunjagia angenagia mũno. Hena athuri metagwo a Obedi. Ta rĩu Obedi anjĩtĩire cia cai mĩaka ĩtano. Ĩĩ. Na andũ a gĩthomo gĩkĩ aingĩ matigaga irĩko. Ũngĩ nake wĩtagwo Martin wa Janet anjĩtĩire cai mĩaka ĩna. Ũtarĩ Nĩ wakinya. igana na igana rĩa indathi. Twakururĩra ũndũ ũcio wĩgiĩ kĩhera kĩũru. Kĩhera kĩũru. Maguta manungi wega, ngi nguũ, kĩhera kĩũru na ũrimũ mũnyinyi. Ũkaimithia gĩtĩo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũraharũka county ĩrĩa president oimĩte. Nĩ wega Njenga twambĩrĩrie na kuga ũguo. Ti yanyu no nĩ kũrĩa president oimĩte. Nĩkuo president wa mbere oimĩte. Wanyita? Na kwĩna haro nene mũno, twĩna Gladys Chania nĩ mũteti wanarũgama gĩtĩ kĩa Women Rep warĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩama gĩa TNA. Karibu sana Gladys. Ndĩraiguire thikũ icio to Gladi. Glado. Karibu sana. Thank you mũno. Asante sana. Ũrĩ oho? Ndakena. Wega mũno. Geithia eroreri a Kĩmũrĩ. Mwĩroreri wa Kĩmũrĩ harĩa hothe ũrĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ ndakũgeithia na tondũ nĩ ndokire gũkũ na nĩ njũĩ nĩ ũrokire televisheni-inĩ, nĩ ndakũnyita ũgeni tũhote gũcira igĩrĩ ithatũ cia kũrĩa kaunti ya Kiambu. Ngiuma Thĩka kuma kwega, barabara ĩtiuma na jamu nene, na nĩ ngwenda kwĩra ona andũ a Thĩka maumagare, andũ a Gatũndũ South mumagare, na nĩ tũkũgerania na Harĩa mũndũ Kiambu. anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũthiomaga hanini. Nĩ thiomaga hanini Kaĩ oimĩte? tondũ ndiumĩte, tondũ njiarĩirwo na ngarererwo Oh. Thĩka, na Thĩka nĩ cosmopolitan, Oh. nĩ taũni ya andũ othe, koguo kũu nĩkuo njiarĩirwo na Ndigũkĩria ngarererwo. hau, thengiũ. Karibu sana. Asante sana. Twĩna MCA Ngũgĩ Thithia, nĩwe MCA wa kũrĩa Mũgũga. Karibu sana. Asante sana Waihũra. Na ndiũĩ kana Kamĩrĩthũ ĩ gwaku? Aca Kamĩrĩthũ ndĩrĩ gwakwa. Gwakwa kwambĩrĩria harĩa Rironi. Wahĩtũka Zambezi. Rironi hau nĩ hau rũgongo. Kuma harĩa Pero ũgoka ũguo kinya Wangigĩ. Wangigĩ mwena ũmwe ĩ Mũgũga, bus park ĩ Mũgũga, nayo Wangigĩ market ĩ Kabete. Wa mbere njoe mweke ũyũ njokerie Ngai ngatho kũhota kũnginyithia thĩinĩ wa studio ĩno itũ ya Royal Media thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ. Njuge ona nĩ kũrĩa ngumĩte kũrĩa Mũgũga nĩ kwega biũ na no tũratindĩka. Na Kiambu no tũramĩceka tondũ mahinda-inĩ maya nĩ ithuĩ twĩ kuo na tũngĩra gũceka yũre ithuĩ tũkorio. Nĩ ũndũ mwega. Karibu sana. Ningĩ twĩna Stano, Stano wa Njikũ, nĩwe MCA wa Mũturi wa Mũirũ Ikinũ. Asante. Na hĩndĩ ĩyo nĩ waikĩtio nja. Na rĩu ona twacemania nawe ndinaigua wĩna ũrũrũ mũno. Nĩguo tocũkĩte hihi no ũkorwo maũndũ marĩa mwarũagĩra na waitĩtũ hihi rĩu nĩ akĩgwo wĩna thayũ ĩno ĩgeithia. Twĩrĩgaine warĩ mũtukũ mbara. Na thaa icio rĩ o mwĩrĩ nĩkĩo rĩu ũngiuga atĩrĩrĩ, kaĩ tũrathiĩ thĩ no tũtithiĩte thĩ handũ ona hanini. Atĩ watigire ũtari wa mathabu bengi. Ĩni. Ũgatetera Wanjikũ nĩ kũmwenda. Nĩ mũrigo ũcio na ũrĩ o haha. Na mũrigo ũcio ndũĩ nĩ mũritũ. Gerera nginya nyama nĩ ciagire kũnyita mwĩrĩ. Anyway, Geithie. ngeithie mwĩroreri wa Kĩmũrĩ na nyambe njokerie Ngai witũ ngatho toguo mheshimiwa aroiga tondũ wa gũtũhe kanya gaka tũke tũcokanĩrie na eroreri othe a gũkũ gwitũ, especially station ĩno itũ ya Inooro. Njoke ngeithie aikari a Ikinũ, ndũĩ acio nĩo mahete wĩra na niĩ ndamerie nĩ ngwĩhokeka igana kwa igana kwa igana ndĩritũ. Ndũgũcoka bengi? Bengi ndũĩ rĩu mwĩtoo nĩ Ngai wanjĩkĩrire. Rĩu niĩ Ngai angĩnyonia gũcoka bengi rĩ, no gũcoka angĩnyonia, no tondũ thaa ici mũrigo wa mũingĩ ũrĩ o haha tusukume hadi mwisho. Ona ndũrarota na kĩroto kĩa ngima. Kĩa ngima ĩrĩkũ? Aca, rĩu nakuo kũrĩa nakuo kũrĩ ona mathĩna makuo. Gũtirĩ wĩra ũtarĩ na challenges ciaguo. Na niĩ ndingĩwĩra ti thĩ njokete. Hapana, kawĩra gaka ti kahũthũ ndĩritũ. Ona no nyende ũcame goteti hanini. Kazi ni ngumu bana. Niĩ ndiĩharĩirie gũcama mathĩna. Njenga gĩathĩ ti gĩũke. Gĩathĩ nĩ gĩũke. Na ndwega ndĩ introduce also. Mũtongoria wa thĩ na Kenya wĩtagwo Njenga wa Wambui tondũ nake umĩte kũrĩa Mwemuto. Koguo Kiambu nĩ represented. Niĩ no ni outsider. Kũrĩa kũrĩa Mwemuto na ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mũthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũtongoria na ũteti wa Kiambu. Kiambu nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno kũndũ guothe na handũ hothe haragwetwo ona o mũndũ warũgama o kũrĩa arũgama. Ndarĩ Nyĩrĩ, ndarũgama ndageithania nderorio kana gavana witũ nĩ arekirio, ndĩramera ĩ gavana witũ nĩ arekirio. Koguo o handũ wathiĩ Kiambu nĩ ĩrarĩrĩrwo mũno, ĩtuĩkĩte marking scheme ya maũru thĩinĩ wa counties iria ingĩ. Reke tuone governor wa Waititu kũhingũra kiumia gĩkĩ arĩ kũrĩa Wangigĩ, arĩ kũrĩa Wangigĩ akĩ inspect maũndũ. Reke tuone ũrĩa kũrahanaga. Iyo rĩu ĩkorwo rĩu nĩ ya Cancer Center na level 5 ya level 5. Ni kũrĩa Wangigĩ nĩ governor Waititu agĩthiĩ kũrora mĩrandi. Nĩ njũĩ nĩ mũgũtwĩra nĩ mĩrandi ĩrĩkũ ĩyo. No gwakagwo nginya Sundays kana mũtiratigithĩria nĩ mũgũtwĩra. Reke tũigue nyingĩ auma hau rĩ araugire atĩa ũndũ wĩgiĩ itua rĩrĩa rĩratuirwo nĩ jaji. Igoti nĩ rĩaugire ndikaingĩre building ya obici ya Kiambu, na niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte gũthiĩ kũingĩra nyũmba ĩyo ya obici ĩyo, no Kiambu gĩkĩrĩ nene gũkũ kũngĩ guothe nĩ Kiambu. Ona wĩra wa gavana ũrĩa mũingĩ ndũkoragwo wĩ wa obici, Wĩra wa gavana ũrĩa mũingĩ ũkoragwo gũkũ nja kũrĩa mawĩra mararutwo nĩ andũ arĩa angĩ, ti wĩra wa obici. Rĩu koguo rĩ, niĩ obici ona ndirĩ na thĩna na obici. Wĩra wakwa nĩ atĩ andũ mamenye gĩtĩ kĩa gavana. Gavana ndakoragwo e nyũmba ya obici. Gavana akoragwo e mũndũ ũrĩa mũthure, ũrĩa ũhetwo executive powers nĩ watho, na ũhoro wa gũthurwo nĩ ũhoro wa watho, katiba na constitution, na nĩ very very clear. Na nĩkĩo mũraiguire kinya ona igoti-inĩ gũtiaririo ũhoro wa hinya na wĩra wa gĩtĩ kĩa gavana. Kwaririo ũhoro wa obici, na obici nĩ building, nĩ nyũmba. Na rĩu niĩ nyũmba ĩyo rĩ, ona ndirĩ na thĩna nayo, tondũ wĩra ũrĩa mũingĩ wĩta gũkũ rĩu ngũkĩte rũcinĩ tene ngũrokete kũrĩa Wangigĩ thibitarĩ. Gĩtĩ kĩa gavana gĩkoragwo gĩ constitutional office, nĩ constitutional office, nĩ nyandĩke ũrĩa mũndũ arutagwo gĩtĩ-inĩ na ũrĩa mũndũ aingĩraga gĩtĩ-inĩ. Hatirĩ shortcut, hatirĩ shortcut ona ĩmwe ya gũikarĩra gĩtĩ kĩa gavana. No mũhaka ũkagera ithandũkũ-inĩ ũhũrĩrwo kura nĩ andũ, kana gavana ũrĩa wĩho akue rĩu hau, kana atuĩke impeached. Na niĩ ndikĩrĩ ndĩrakua na ndikĩrĩ ndĩrarutwo wĩra rĩu, koguo niĩ ndĩrĩ o muoyo, koguo no ndĩrathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa kũringana na ũrĩa katiba yuge. Maũndũ macio merĩ auga matihanĩkĩte harĩ we, arĩ oho na ndarĩ aratuĩka impeached. Nĩkĩo twĩna MCAs mũthenya wa ũmũthĩ. He angĩ tũkũgeretie gwĩta nao gũkiuga kũroke rũcinĩ, mauga he handũ megũthiĩ hana arua. Tũtiĩ kana nĩ guoya, tũtiĩ kana nĩ atĩa. Reke tũmerĩre kĩmũrĩ nĩ guoya. No nĩguo maugire. Nĩkĩ kũrathiĩ Kiambu? Nĩ inyuĩ mũrĩ atumia, nĩ mũkoragwo mũkĩigua mũno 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 na mũkĩrora ũrĩa maũndũ mahana na mũkĩigua tha mũno nĩ ũndũ wa ciana iria i kũndũ kũu. Nĩ atĩa kũhana Kiambu? Thengiũ mũno Njenga. Ngwĩciria cia Kiambu haha tũkinyĩte nĩ iregete mĩtheko, itirĩ na itherũ, na ti siasa rĩu, nĩ ũrĩa kũrĩ. Na reke tuge ũndũ ũrĩa wekĩkire igũrũ rĩgiĩ wathani wa Kiambu na gavana Waititũ na kũnyitwo na cira wa ungumania mũnene, ũgathiĩ igoti-inĩ, agatũra rũmande, agacoka akauma, akahota kũrũgama ũrĩa ararũgamire kũrĩa Wangigĩ mbere ya kamera, to kwagĩra andũ a Kiambu gĩtĩo, onake nĩ kwĩyagĩra thithi. Nĩ mũndũ ũtena thithi, nĩ mũndũ ũtena ũmũndũ, tondũ angĩrĩ na ũmũndũ ona he atumia gĩtĩo, angĩrambĩte akahe mũtumia wake wa nyũmba gĩtĩo. Gavana Waititũ gũthiĩ gwĩka ungumania wa county, tiga wa voters ya Kiambu. Voters ya Kiambu nĩ 1.2 kũringana na 2017, no andũ a Kiambu na ciana ciao na njiaro ciao tũmakĩria mirioni 3. Akomĩrĩria gũthiĩ kũiya na mũtumia wake, agacoka akomĩrĩria oka auma njera kuu ararĩ. No nĩ alleged kũringana na watho, kũringana na kũringana na watho nĩ kũringana na watho, Michael, nĩ alleged. Nĩ alleged. Nĩ alleged, no ũkũ arenjo kũu watuĩka alleged, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũigua thithi, wambe ũhinge maitho hanini. Angĩrambire acoke nyũmba, acokanĩrie mũtumia wake, merane pore nyũmba, no tũumĩre kĩng'ang'a-inĩ gũtwĩra we ti mũkuũ, koguo nĩ wathiĩ na mbere na wathani. Translation yanyu ya ũrĩa jaji araugire ũndũ wĩgiĩ wabici na mũndũ kĩũmbe. Translation itũ ta laymen, ta andũ matoĩ watho, tũĩ atĩ Kiambu twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrutĩrwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na mũndũ aremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire agĩrĩirwo nĩ kweherera nĩgetha Kiambu ĩhote ĩhote gwĩka atĩa, ĩhote kwĩyandararia harĩa ĩgwĩte. Warĩ thĩinĩ wa Kiambu United? Ĩhĩ, nĩ ndirarĩ thĩinĩ wa Kiambu United. Niĩ ndaugĩte Waititũ ndagĩrĩire, na nĩ ndarĩ na gĩtũmi gĩakwa ta mũndũ Mũkauga kĩũmbe. Ũcio ũmwe ũrarĩ ho atĩ nĩ aretire andũ a Kiambu marĩte nyondo ta cia ngui. Na ningĩ gwacoka gwatuĩka ningĩ rĩu ũrĩa wĩho Njenga atĩ ningĩ nĩ mũici, na mwarĩ na mweke wa gũthurana. Nĩkĩ mũrona to tarĩu watho ũroiga atĩrĩrĩ, Chani, eke ngũthome gĩcunjĩ kĩa Thomera. 182 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩtaũra nĩ atĩ gavana No Waititu ũkĩtaũra na ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, no njĩra hũthũ mũno ya MCAs mathire meherie Waititu na njĩra ya impeachment. No wĩra ũcio wothe mũraruta Nĩ wa tũhũ. No wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Waititu ũguo aroiga nĩwe gavana. Reke njuge ũũ na njokie rĩu ta mũndũ onake wĩna ũmenyo itegũcokia ta layman. Niĩ ndarĩ mũtongoria wa kĩama na koguo nĩ njũĩ watho wega ũrĩa ũhiana. Niĩ nĩ njũĩ ũguo arauga nĩguo, na nĩkĩo arehũra gĩthũri tondũ nĩ aramenya ti mũ impeach. No tondũ twĩna MCAs thĩinĩ wa county assembly ya Kiambu, na MCAs a county assembly ya Kiambu nĩo marawakilisha Wanjikũ wa Kiambu. The 60 wards MCAs nĩo marawakilisha Wanjikũ wa Kiambu. Na twĩna angĩ nominated, na me nominated nĩ kĩama. By the way, matirĩ nominated nĩ governor, manominatetwo nĩ kĩama kĩa Jubilee, na kĩama kĩa Jubilee kĩna manifesto yakĩo yugĩte atĩ nĩ gũ support development na ũtongoria mwega na integrity ya chapter Na igana nominated Chania? Nĩ igana nominated? 32 nominated Koguo arĩa MCAs. thure nĩ igana? 60. Koguo gavana angĩkorwo arĩ na itemi rĩake rĩa kũnominate acio 32 rĩ, ĩno nana head start ya andũ 32. Ndacokera ndauga atĩ nominated MCA nĩ party nominated MCA, party no, under the party nomination list. Koguo ndanominatetwo nĩ governor. Governor kana mũndũ watuĩka nominated, ndagĩka o ĩmwe, nĩgetha mũndũ ahote gũtuĩka governor kana MP, wamba gũkanominatwo nĩ kĩama. Nĩ wanyita? Na mwanominatwo nĩ kĩama mwe MPs na governor na senator na women rep, kĩama gĩkamũhe gĩtĩo nĩ tondũ wa kũnominatwo na tigiti wao. Tondire Sonko Tũrehere oiga tũrehere ahũrĩirwo thimũ Chania athurĩre mũndũ yagĩkorwo andũ aya 32 nĩ irio cia athuri. Nao Ũgĩcoka nao uge atĩ atĩ nĩ nao kĩama gĩathurire. angĩkorwo mathiĩte mbunge gũtuĩka irio cia athuri, hau nĩho mahĩtia mangĩkorwo Othe mokire ti atumia? Waihũra. Acio nominated. Hatingĩaga ũmwe mũndũ mũrũme kana erĩ, no ningĩ No majority no nĩ reke tuge nĩ atumia. Okay. No gũtuĩka mũtumia nominated rĩ, to nginya gũkorwo atĩ wathiĩ gũtuĩka irio cia athuri. No angĩkorwo nĩ mathiĩte magatuĩka irio cia athuri rĩ, hau no ũkĩhĩtia kana nĩ kũhĩtia ũtongoria. No tũcoke o harĩ Waititũ rĩngĩ tuge atĩrĩrĩ, Waititũ nĩoĩ impeachment nĩyo ĩngĩmũruta na ihenya, na tondũ twĩna MCAs ya Kiambu haha, na no ngũcokera rĩngĩ, impeachment nĩyo ĩngĩruta Waititũ. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. Wĩra ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ti kũhũra gavana, ti kuga nĩ mwega kana nĩ mũũru. Wĩra witũ nĩ gũcaria kĩhonia. Ndamũhonia. Kĩhonia gĩa Kiambu. Kĩhonia nĩ kũmũ impeach. Nigetha wethe kĩhonia, bwana Mike rĩ, no nginya wambe ũmenye thĩna nĩ kĩ, tondũ rĩu rĩ, ndũngĩgĩthiĩ kũhonia kĩndũ ũtaramenya. Kĩguo no nginya mũikari wothe wa Kiambu ambe amenye thĩna nĩ kĩ. Tũhe diagnosis ya mũrimũ wa Kiambu. Na gĩthĩna gĩkĩ rĩ, nĩ gĩthĩna we Mũrimũ nĩ ũrĩkũ? kĩambĩrĩirie kĩhinda na nĩ twarĩ haha kĩhinda kĩarĩ ho na mũkĩhe kanya na tũ Rĩrĩa wahũrirwo ũguo ũguo. Ĩĩ, nĩ twakĩhũrĩtwo biũ, na mheshimiwa ũyũ nake arĩ o mũhũre. Arĩ o mũrumie. Ũyũ ona igana ũguo mũrona igana. Ũyũ aigana akahũrwo. Kũre kũrĩa mbunge. Ũyũ. Gũtiarĩ itherũ. Na twahũrĩrwo kĩ, nĩ ndatarĩirie haha. Twahũrĩrwo tondũ nĩ tuoria mathabu mahũthĩrĩtwo atĩa. Nĩkĩo gwatuĩkire ithuĩ no nginya tũingatwo mbunge kĩa hinya, na nĩkĩo tũroigire bwana speaker no nginya ehere kũu. Ngenda thĩ ndĩagaga wao. mũtemi. Speaker no wao. Ah, akĩrehetwo nĩ mũthee, karehetwo nũ? Mũthee nũ? No Mũthee nũ? Ĩĩ, gavana. Harĩ induced kũrĩ members. Kĩguo rĩ, ũcio ndarĩ wa Na members. mũkĩaga wĩyathi wa meciria na mũkĩmũthura. Wacokera haha woiga atĩrĩrĩ, 32 members nĩ nominated na marĩ na direct correlation na governor. Nĩ tũranyitana? Kĩguo na kĩama tũkiuga nĩkĩo kĩracagũrana andũ arĩa 32, governor nĩ arĩ Acio na nĩ a C nene. governor. Acio nĩ ake me mũhuko. Rĩu kiugo nĩgetha tũcure speaker rĩ, ithuĩ twĩ 60 rĩ, arabatara kũ divide igana kuma mwena ũyũ ũngĩ wa 60, tũgatigwo tũtarĩ na hinya. Na nĩkĩo tũroiga no nginya tũrehe motion, Mike Jenga, ya one ward one vote, one ward one vote, tondũ mũndũ ũthiĩte ground agetha kura ena ruo tau niĩ ndĩna ruo Mũrenda rwa andũ kweheria ngiri 32? 30. Ai, Matigathuranage? Mehere no mbunge kura ca, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ruo tau. Thaa ici hatirĩ mũndũ haha ũngĩta nominated oke ikare haha. Jaribu siku moja. Nĩtũkũgeretie. Mũtigerie muone. Nĩmekũgeretie. Gũtirĩ ona ũmwe ũngĩũka haha. Maugire karothwa na mbiri. We juzi tũrarĩ na mũswada wa kũrĩa speaker. Mwendaga kũmweheria. Ehere, tondũ niĩ system kuma ona ĩrĩa ndarĩ haha ndakwĩrire rĩrĩ, thĩna witũ warĩ majority leader ũcio nĩ tũrarĩire, nĩ areherire. Ikonya nĩ mũramweheria. Ũcio tũrarĩire. Mundu uria ungi turatagetaga ni speaker. Na rĩu mũremetwo nĩwe nĩkĩ? Muthenya uria twari tumurie. Ta twĩre ũrĩa gwathire. Muthenya uria twari tumurie na mheshimiwa ni akuhura ndeto icio mukonde. Muthetanire rugongo. Muthee nĩ gavana. Ni kae kari uturariria uhoro wake. Muthee agĩtana. Etana rĩ waheshimu angĩ na nĩguo rĩu rĩmwe no nginya ũkorwo na mũrigo wa ũtongoria. Waheshimu angĩ mama angĩ mathurĩtwo nĩ rakura mabangirwo raini atĩ macagũra njamba no anyita magĩthiĩ magĩbangithio raini atĩ nĩ ranji maragũrĩrwo ranji thani ya irio thĩ mbica ndũcionaga mabangĩte raini na thani ya irio na kanyamũ njiguaga maikirio mũhuko mũcere na kanyamũ kabacha wendia wĩyathi independence yaku we Tatwĩre gwathire atĩa? Nĩ metwo nĩ sawa. Koguo motion ĩkĩgwa. Motion yathi Kana nĩarehirwo mbunge. Motion ya motion ye bunge ithe tiguo githĩ ndĩ na crack. Ya kweheria ithe ndĩ na crack. Speaker. Tondu twambĩte tugacaina signature cia vote of no confidence. Nĩ twanyitana nake mũthĩ etana rũgongo. Ithuĩ a mwaho witũ rĩ a mũrũgamo mũrũmu rĩ and for information ithuĩ kwanja arĩa twarĩ igoti-inĩ 10 na mheshimiwa ũyũ nĩ mũira. Ithuĩ twĩtagwo itoi. Kũrĩa No is politics. Korwo rĩa against me ona niĩ ngũgwĩta gĩtoi. Tũtũgĩtoi tondũ tũrĩ a mĩrũgamo mĩrũmu. So rĩu etana kũrĩa rũgongo rĩ etana nĩgetha nakuo kuoywo signature ingĩ cia kuonania members mena confidence na speaker. Tondũ nĩgetha tweherie mũndũ ũgwĩtwo governor gacĩra gaka gothe no nginya gathere. No nginya tũbangie tũhinga tũtũ nĩgetha twĩke atĩa tũthere na kĩhingo kĩa mbere kĩhinga kĩa mbere kĩrarĩ majority ũyũ turitoa. No speaker arĩ oho. Na ũrĩa ũracagũrirwo majority for information nĩ gĩtoi gitũ mwenzetu. Yes, arĩa 10 mathiĩte igoti-inĩ kĩu nĩ kĩmwe majority leader rĩu. Nĩ kĩ bandit? Ĩni. Ĩni ũcio nĩ andũ a mũrũgamo mũrũmu mwega. Ĩ tondũ itoi nĩ bandit. No anyita. No tũreka ũguo nĩgetha rĩrĩ tũthondeke Kiambu. Tondũ ũma kwĩna thĩna. Mathabu marĩa tũragie ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa March twaingatirwo mbunge. They are worth billions of money. No tuoria na tũrĩa tũtarĩ na tithuĩ tũhũthĩraga mbeca rĩ tondũ gatiba ĩhete governor na executive committee kũhũthĩra mbeca kana tiguo na ithuĩ tũmanyabarĩ. Koguo ũrenda kuga ona mwathondeka ndereti ya kũhagũra Waititũ na governor arĩ ho nĩ wĩra wa mana na speaker. Na governor nĩ ũyũ. Speaker eho kĩu nĩ kĩhingo kĩnene. Ta rĩu thaa ici ta reke ngwĩre bwana Ndiritu ũrĩa ũkoretwo gũthiĩte rĩ harĩ andũ metagwo makorwo panel-inĩ ya speaker. Panel-inĩ ya speaker nĩ atĩrĩrĩ speaker angĩkorwo atarĩ kuo rĩ deputy speaker no oe gĩtĩ na deputy speaker angĩkorwo atarĩ kuo rĩ harĩ members ana members of county assembly makoragwo ma appointĩtwo nĩ speaker. Speakers panel. Yes, speakers panel. Ndakwĩra amacenjetie arĩa mũrũgamo mũrũmu ta ithuĩ amacenjetie othe nĩgetha ĩkĩre andũ arĩa marona kĩ no maine karwĩmbo ka kamwe. Ithuĩ tũrahoya Ngai tondũ gũtirĩ ngenda thĩ yagaga mũtegi aihũra. Ndicu amenye niĩ kura yakwa nĩ nda withdraw ire tene niĩ ndiamũheire kura niĩ. No na ithuĩ Ngai nĩ agũtũhe hinya lazima atatoka kwa hiyo tondũ waki independence itũ akĩendirie assembly akĩendia kũrĩa rũgongo. Rũgamĩre hau. Yes. Tondũ nake Njoro egũkũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene atĩ ũkĩhũrwo thimbo ya thũng'wa ona ũigana ũguo ũigana mũkĩhũrwo mũkĩbukuzwo mũgĩingatwo mũgũgĩka atĩa ũngĩ angĩkorwo Kiambu nĩguo kĩhana githĩ ti ũgĩikare we ũkĩrore wodi yaku nginya rĩrĩa gũgathuranwo rĩngĩ? Thank you mũno bwana Njenga. Kwĩragwo atĩ mũrĩithia ndamenyekaga kũmenyekaga mũndũ ũrarĩthĩnja mbũri mũthenya ũrathĩnja no kahĩ karĩa karĩthĩnja atĩa gatiũĩkaine. Na thĩna wa Kiambu ti gũkorwo tondũ tũranyitirwo iyo. Thĩna wa Kiambu nĩ twawonete kuma o March. Na toguo mheshimiwa araiga ithuĩ tũtiahũrirwo no mũtumia mũgĩ nĩ ahũraga mũthuri akiugaga mbu gatuĩka mũtumia nĩwe ũrahũrwo guo ateithio. No ngwenda kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa twachallengaga supplementary ya 2018 2019 tũ 10 nĩ tuonete kwĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa Kiambu. Twarĩ committee-inĩ ĩmwe ya finance and budget na mheshimiwa Stano. No Waititũ akĩmenya atĩ committee ĩyo ĩna andũ ogĩ mũno na nĩ mararega kĩndũ gĩtagwo ũici. Akiuga ĩdisbandwo nĩ leader wa majority wa tũraingatire wĩtagwo Ikonya. Na hĩndĩ twathire igoti-inĩ Nĩ twahotanire na Justice Makau akiuga process ndahũthĩrirwo kwagĩrĩire. Ũhoro ũrĩa wekire atĩa maũndũ maya mothe mona me thĩinĩ wa ACC, andũ matige gũtinda makĩaria maũndũ maingĩ, ona tũigue harĩa arĩ ithuĩ nĩ ithuĩ matũnengeranĩte maingĩ na nĩ ithuĩ twĩna evidence ya maũndũ macio, tondũ ũngĩcagũrwo nĩ Wanjikũ thĩinĩ wa gĩcagi-inĩ atĩ ũthiĩ ũkamũwakirice, ũkorwo ũkĩthiĩ kũmũceka indo ciake ciao, no indo icio we handũ ũceke nĩ ũrateithĩrĩria cirĩo. Ũngĩcũthĩrĩria Njenga thĩinĩ wa Kiambu, twĩna mĩaka 2 kuma hĩndĩ twathurirwo, tũreheirwo kana twamũkĩrĩte exchequer cia milioni mĩrongo bilioni 33, na ũngĩrwo wa kaunti mbeca icio, for example ta thĩinĩ wa wodi yakwa ya Mũgũga, ngwĩciria yakĩtwo barabara 5. Barabara icio 5 ciakĩtwo tondũ nĩ ngũririkana kũndũ gwĩtagwo Ruku Gĩtuamba yakĩtwo nĩ nyamũ ĩtagwo Fuerorefi ya 2017 2018, thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Mũthũmũ ĩrakĩrwo nĩ Fuerorefi ya 2019 2020, 2018 2019, kũndũ gwĩtirwo Kareceni kinya kũndũ gwĩtagwo Kahuru, ĩyo nĩ barabara yaheirwo kambuni, kũndũ gwĩtagwo Kĩangotho nĩ barabara yaheirwo kambuni, na thĩinĩ wa kambuni icio cihetwo gũtirĩ ona ũmwe ũrĩhĩtwo contractor. Na thĩinĩ wa watho ũraiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ marehaga siasa harĩa hatarĩ siasa, atĩ 30% ya exchequer ĩrĩa yarehwo ĩcoke thĩinĩ wa territorial development. Koguo 30% ya milioni 33 twagĩrĩirwo gũkorwo tũhũthĩrĩte milioni bilioni 7.5 cicokete thĩinĩ wa wodi 60. No wathiĩ thĩinĩ wa kũndũ kũu ũgakora gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrekĩka, na arĩa gwĩkĩkĩte ũyũ waitũ gũkũ akĩgana akiuga ũrĩa arutĩte contractor aingĩ nĩ akuũ, angĩ nĩ atahe, angĩ nĩ mathĩnirie andũ ao, angĩ marwarie mĩrimũ matakahona tondũ bengi no ĩramenyeria. No wacũthĩrĩria mũndũ wĩtagwo Waititũ no wĩrĩhaga na kambuni ciake na arata ake. Tondũ ndĩaiguire nĩguo aime njera nĩ aragĩte milioni 10 na ici. Nĩ contractor maranyitanire in condition atĩ tũkũrutĩra ici milioni 15 na we ũke nĩkĩo Kenya na Kiambu ũke ũtũrĩhĩre budget ya absorbwo nĩguo rĩo tũrĩhe kĩ mbeca. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũcoke harĩa ndaigua mũkiuga ũhoro wa Wangigĩ kana kũndũ gwĩtagwo Kiambu, wobici kũrũ Nĩkĩ kĩu kĩrakwo Wangigĩ? Nĩ thibitarĩ na yambĩrĩirio nĩ gabana Kabogo na hatirĩ handũ ĩkĩrĩte ona ha, nĩ mabillboard me hau aigĩte. Ngũtheki hĩndĩ ũguo arĩ Wangigĩ aragĩrĩ gwĩtĩra andũ makeki na mathota, andũ maiga matikwenda, Matinoka. Matinoka, aretaga andũ ũguo andũ makona tarĩ mũrogi ũrahĩtũka, na nĩkĩo ũrona psychopath ena andũ erĩ tu. Andũ agetĩra andũ a Kenya mage kũrĩa. Ĩĩ, makarega maigire mahaigire ta marathi atĩ matigire mĩtwarĩ mĩnoru makiuga tũtikũrĩa ciakĩ, tondũ korwo mũndũ hihi aimire njera arerwo athiĩ gĩra arĩa angĩ tũmaroge hamwe, andũ mararega. Arutwo na ndacokire mũno andũ ngatho wa Wangigĩ mũikarage o ũguo, tondũ nĩ ngũririkana Njenga hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo amenyire nĩ egũkua, nĩ etire arutwo ake akĩmera ũkai tũrĩanĩre, tondũ nĩ ndona nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũthiĩ. Na Jesu Kristo nĩ agĩkuire, no akuire nĩguo tũkuire atũthengie kĩ mehia. No nĩacokire akĩriũka. Ĩĩ, no Waititũ hĩndĩ nake amenyire nĩ egũkua, nĩ etire arutwo ake na nĩ wahecimu wa psychophane ciake. Tũrauga gũkua gĩciaca. Gũkua gĩciaca. Ĩĩ. Akĩmahe thendi 30 thaa iria ciendetio Jesu, tondũ ũmũthĩ nĩ ngiri 30. No andũ acio hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie kũrĩa macoke kũmenya atĩ Waititũ nĩ akua mũthenya ũyũ. Na no ndĩramaiguĩra tha, tondũ ona mena thoni nyingĩ mũno. Ta rĩu niĩ ndĩrarĩ niĩ ha industrial area gũtwarĩra Waititũ, tiga ona ndagiririo kũmũtwarĩra mũrũrũ arũme. No acio psychophane ake hatirĩ wonekire gũthiĩ kuona Waititũ. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. Twenda gũthiĩ tũkĩririkanagia atĩ tũtirĩ haha gũkorwo tũkĩhũra Waititũ. Wĩra witũ haha nĩ kũgeria gũcaria kĩhonia gĩa kĩndũ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu, tondũ nĩma Kiambu nĩ gũkinyĩte handũ gũgagĩtororokia atĩ o handũ wathiĩ ona mũndũ ndarenda gwĩtanio nakuo. O kũndũ wathiĩ, ndakwa niĩ ndathire Nyĩrĩ na nĩ ndaiguire thoni mũno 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 mũno, ona kũrũgama njuge Gwitũ Mwĩmuto. Ngerwo Mwĩmuto githĩ ti Kiambu? Ndaiguire thoni mũno. Koguo nĩ gũcaria tũrenda gũcaria kĩhonia gĩa kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Kiambu. Nĩ tũkũgeretie gwĩta MCAs amwe arĩa kũrerĩkana me mwena wa governor na rũcinĩ na arua mũno hwaĩ ũtukũ, ũtukũ ũrĩa wĩtagwo ũtukũ, marauga nĩ marathiĩ atĩ kwĩna compulsory. Tũtangĩmagweta tondũ nĩ mũrametĩte. Maraugire kwĩna- Na it's on record nĩ Tũrerirwo- tũrerirwo mena- mũrametĩte. Tũkwĩre gĩtũmi. Tũrerirwo mena compulsory team building, atĩ no nginyagia Kau nĩ karũgano. Ke tũgĩcoka Kũrĩ mũndũ ũtangĩtĩkĩra tũke tũbicane haha. Rũgamĩrwo Acio hau. tũramunyire. Rũgamĩrwo Rĩu hau. tũkorwo nĩ ũmũretĩte. Rũgamĩrwo hau. Ningĩ twĩna mũndũ wĩtwo Njoroge, nĩ egũkorwo nake agĩtũ join kahinda gatarĩ kũnene, nĩ arĩkĩtie gũkinya. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.